Thutha wa mangavana gũtunywo mabirioni ma mbeca cia basarĩ na ũigĩrĩrĩki ũcio gũtigĩrwo thirikari nene nĩ wabici ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari, rĩu kanjũ ya mangavana ĩramĩrĩria mata kĩgĩna kĩa waki wa nyũmba cia raithi. Ngavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga akĩaria mwena wa Naivasha hĩndĩ ya mũcemanio wa kamĩtĩ ya biacara rungu rwa kanjũ ya mangavana, ũrĩa no mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno nĩorĩtie wabici ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari kũmathukĩra ũigĩrĩrĩki wa waki wa nyũmba cia raithi. Controller wa budget nĩ tũngĩenda kũmũria o ta ũrĩa ararũgamirie ũhoro wa kũheana bursary kuma mwena witũ, arauga ũcio nĩ wĩra wa thirikari nene, na ithuĩ nĩ tuonete maũndũ marekwo nĩ thirikari nene matagĩrĩire gũkorwo magĩkwo nĩ thirikari nene. Mamwe nĩ gwaka thoko, marĩa mangĩ nĩ gwaka nyũmba iria irakwo, ona marĩa mangĩ nĩ kũingĩrĩra ũhoro wa wa ũrigitani. Rĩendekithia rĩrĩ rĩngĩkinyanĩra mangavana mangĩthukĩrwo makĩria ma ciringi birioni 66 oro mwaka, Kuona thirikari ĩrongania makĩria ma ciringi birioni 5.5 oro mweri kuma igoti rĩa nyũmba. Maũndũ mau mothe gĩkatiba manengeretwo counties na koguo nĩ tũkwenda kũria controller wa budget tiga twambire kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo inter parties agreement ithuĩ na thirikari nene tũcainanĩre maũndũ mau onake o ũguo ararũgamirie ũheani wa bursary na kũrekereria mbeca arũgamie nginya ũhoro ũcio wa waki wa mathoko na marĩa mangĩ tondũ wĩra ũcio nĩ wa county na wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrutwo. Na kuona kĩgĩna gĩkĩ ningĩ ti kĩiganu kanjũ ya mangavana ningĩ nĩrenda gũtigĩrwo ũigĩrĩrĩki wa waki wa thoko rĩrĩ thirikari nene yarĩire mĩbango ya gwaka thoko 400 guothe bũrũri-inĩ na mũigana wa ciringi birioni 20. Kanjũ ĩno ningĩ nĩ ĩrũmĩte kĩni kwaga gũthukĩra kĩgĩna tabarĩra iria ciagĩrĩirwo gũkorwo rungu rwa thirikari cia matũra no kwa ihinda rĩrĩ cirĩ moko-inĩ ma thirikari nene. Parastatal yothe ĩrahingirwo ĩrarutaga wĩra wa county o kũrĩa guothe ĩrarĩ, indo ciayo ciothe na mbeca iria ĩratũmagĩra itwarĩrwo county ĩyo nĩgetha ĩrute wĩra. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro Gĩtaũ, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.